Seranero nio hikagia werire Ifurahimu nio kamorathima ruciaro rwake rũigane ciatasio matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima we Ngai wa ciĩranĩro nio hikagia werire Ifurahimu nio kamorathima ruciaro rwake rũigane ciatasio matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima nĩndagũtũũgĩria Ngai nĩndagũthathaiya Ngai Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya na kwĩnyihia ndagũthathaiya we Ngai ũtahotaga mũthamaki mũnene we Ngai wa ngai ciothe ndagũthathaiya atĩ we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene we Ngai wa mbũtũ ya ita ndagũthathaiya mũthamaki mũnene wekaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matheru ũkagegania matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania na wekaga manene matugi ũkagegania na wekaga manene
Ngai arĩ hamwe nawe ti Ngai wa kĩherithanio nĩgũgũkua ta kana moko-inĩ make agĩkũinagia ngoro yakwa canjamũka ngoro yakwa canja mũturi ũturaga we mũmbi ũmbaga wega mũnene wa nene nĩkwendete mwendo wakwa mũturi ũturaga wega we mũmbi ũmbaga kanitha tũrũgame mũnene wa nene akorwo nĩ mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo nĩ atũrathimĩte nĩguo akorwo nĩ mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo atũrathimĩte nĩguo Atũrathimĩte kwoguo nĩ twagĩrĩirwo kũmũgoca na kũmũtĩa mũtigathiĩ mũtũgocithie kĩgoco kĩmwe rĩu gĩa kũhũra rũĩ wega tũhũrĩre Jesũ rũĩ rwega tũmũgoce tũmwambararie oe moko ũguo wambararie Jesũ mũrũgĩre no mũinĩre wega tondũ nĩ atũrehe thĩinĩ wa presence yake na nĩ Ngai mwega githĩ ti Ngai mwega ndũkĩgeithia ũcio mũrigainie no mwĩre goca Mwathani tondũ Mwathani nĩ mwega tondũ ũtugi wake nĩ wa kũgegania kĩgoco kĩmwe kega. Hallelujah. Amen. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa yatuma tuma, ngoro yakwa kaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa kaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia.
tuhurire Jesu ruhi rwega rwa iguru rwa iguru rwa iguru rwa iguru. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Na rĩu ihinda rĩrĩ tũikare thĩ tũkirĩrĩirie na twĩna njĩra ya kũhoya na kwĩnyihia mũno mbere ya Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũtheru, Ngai nĩ wa kwĩhokwo, na tũhoe na ũmĩrĩru na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matũheagia, ndũgatũre magerio-inĩ, no ũkũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, ona mũmerirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Nĩ twagũthaitha ũtherie meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kuigua mathani nawe ũkamahingia, nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Nĩtũkũigua maathani na njĩra nguhĩ, karatathi namba 156, mabuku ma maitũ merũ ma mahoya. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa rĩnene nĩ rĩrĩ: igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na meciria maku mothe, na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ: enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩgwetereire. Nĩtũgũthoma ihoya rĩa mũthenya rĩa tũkune ibuku-inĩ rĩitũ rĩa mahoya, karatathi namba 481 481, mũthenya wa kiumia wa 17 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Ngai we mũthamaki witũ na mwendi twana, nĩ ugĩte atĩ andũ othe arĩa makagaya ũthamaki waku magĩrĩire mehananie na twana. Tũhingũre maitho na ũtũme wĩtĩkio witũ wĩhande wega na tũgwathĩkagĩre. Ningĩ twĩtheme gũkũhenio nĩ ũtonga wa thĩ ĩno, no makĩria tũkue mũtharaba na tũkũrũmĩrĩre tũrĩ ehokeku, tũtegũcoka na thutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya. Amen. Tũrũgame na igũrũ tũrore mũtharaba wa Kristo na tũine rwĩmbo rũrũ rugaga mũtharaba-inĩ wa mũkũri, nĩho ndahoire honokio. Mũtharaba-inĩ wa mũkũri nĩho ndahoire honokio, akĩhonokia mũnyendi. Mũrũ wa Ngai, haleluya, mũrũ wa Ngai, mũkũri
mũhiano wa thĩ yothe nĩgetha tuge mohoro marĩa twĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia mwathani ũmwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ tũragĩrio andũ na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa Gathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njĩtĩire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩgetha mone mawĩra manyu mega, nao magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Ngai tũikare thĩ kwaya magoce Ngai na rwĩmbo. Kũrathimwo nĩwe ndingiuma, ndathimĩte Jesũ ndahoya, kũrathimwo nĩ ndingiuma, ndathimĩte Jesũ ndahoya, kũrathimwo nĩwe ndingiuma, Jesũ tandathimĩte
appreciate choir. Twina mwari wa ithe witũ ũretwo Irene Karanja, na koguo nĩ ngũmwĩta na nĩ arenda kwĩra Ngai nĩ thank you nĩ ũndũ ũrĩa Ngai amwĩkĩte kũmũhonia na agĩũkaga na tũkĩmũhoyagĩra arĩa mwĩna gĩcunjĩ gĩa 10 mwĩharĩrie tondũ thutha wake nĩguo tũkũamũkĩra arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10. Tha ciaku itirĩ mĩhaka kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo Agosho. Kigire haha nĩ tondũ nĩ ndagĩire na thĩna o mweri wa kĩambĩrĩria kĩa mweri wa kanana, ũndũ itoĩ ndarĩ naguo tondũ nĩ ndoimĩte kanitha Sunday ĩyo, no ngĩigua ndiraigua wega, ngĩigua kũgũrũ gwakwa ngĩona kũgũrũ gwakwa nĩ kwambĩrĩria kũimba na ndiararire marĩgu, ngĩteng'era thibitarĩ na rĩrĩa ndathire ndagĩtarĩ athima ndatũmwo scan, result cioima nderirwo ndĩna clot na ciakinyĩte imwe yakinyĩte haha kĩero-inĩ haha kĩrĩa joint-inĩ, ngĩkĩrwo rĩu no ngĩkomire thibitarĩ ũndũ iteharĩirie, kwoguo nĩ ndaiguire ndamaka, no ndamakire nĩ tondũ ndoimĩte o ũguo, no ngĩkiuga no wega nĩ ngũgĩthiĩ ũrĩa ngwĩrwo. Ndagĩka ĩyo ngĩheo marũa thiĩ thibitarĩ ngakome na gũtirĩ mũndũ woĩ, na ngĩthiĩ na rĩrĩa ndathire harĩa ndakĩneanaga marũa manjũragia mũrwaru ekũ, ngĩmera mũrwaru nĩ niĩ, na tondũ ndionekaga ndĩ mũrwaru ngĩcoka ngĩkĩrwo ngĩiyũrie fomu na ngĩkĩadmitwo thibitarĩ. Rĩu ona ciana ciakwa ndacoka kũmera nĩ ndatũmwo thibitarĩ na nĩ ndaheo kĩrĩa na nĩ ndaadmitwo, rĩu tuonanaga nao thutha-inĩ, no Wacikũ nĩ twarĩtie na twaririe ngĩiyũria fomu tũkĩaria, ngĩmwĩra rĩu ona ũndũ twaria nawe nĩ gũkoma ndĩrakoma thibitarĩ, tũgĩkĩaria ũrĩa twaririe na tũgĩtigana. Niĩ nĩ ngĩonete Ngai nĩ ndamuonire, no ndiambire kũmaka, niĩ ndionaga tarĩ ũndũ mũnene mũno, no ndathimwo pressure ĩgĩkorwo igũrũ mũno, na tondũ my daughter nĩ akorirwo akinya andoraga na akarora ũrĩa pressure yakwa ĩrathiĩ, no niĩ ndiraria, no ona ndirahota ona kũhoya, no gũkira ndĩrakira njetereire rĩu o ũrĩa kũrĩ, no ũhoro wa gĩkuũ ndokaga, no nĩ ndonaga Mwathani arĩ ona niĩ. Rĩu ngĩgĩthiĩ rĩrĩa pressure yagũire nĩguo ndacokire ngĩthiĩ wodi, rĩu ndĩ wodi nĩkuo ndarikĩririe rĩu maũndũ ma mũtũrĩre, ngĩambĩrĩria rĩu gwĩciria mũno na ngonaga rĩu haha no Ngai, hatirĩ mũndũ ũngĩ wĩho, ndirĩ na ciana ciakwa, nyumire mũciĩ o ũguo, ona mũthuri nĩ kwĩrwo arerwo nĩ ndakoma thibitarĩ, rĩu kwoguo ngĩkĩona hinya wa Ngai, tondũ rĩu ũtukũ ũcio ndũgũkoma mũno tondũ no ũreciria hihi gũgũthiĩ atĩa,
no ngĩona thaa kenda nĩ ciakinya nĩ gwakĩa na thinacara ngĩigua mwanake wakwa ahũrĩra thimũ heho rĩrĩa aiguire nĩ ndaria ngwĩciria nĩ agĩkenire niĩ ndiũĩ ndaririe mũno ngĩmwĩra tũkwaria thaa ingĩ rĩrĩa twacokire kwaria agĩkĩnjĩra nĩ akena tondũ nĩ aiguire mũgambo wakwa nĩ ũndũ wa ũrĩa hihi akĩnyitĩte ripoti yakwa rĩu kwa njĩra nguhĩ niĩ no Ngai ndĩracokeria ngatho nĩ tondũ ndarĩ handũ haritũ no ndiarĩ ndĩ mũrwaru rĩu ndamenyire hĩndĩ ĩyo atĩ mũndũ woimagara na ndũĩ ũrĩa ũrathiĩ na no wage gũcoka mũciĩ koguo hĩndĩ ciothe mũndũ akiumagara na wokĩra na wakinyio mathaa marĩa ũrĩkinyia ũgacokagĩria Ngai ngatho tondũ ti andũ othe matindaga ona niĩ nĩngĩagire gũgĩtinda mũthenya ũcio no Ngai arĩ hamwe na niĩ ndendaga thiĩ mũthenya ũcio koguo tũgagĩcokagĩria Ngai mathaa mothe ũkiumagara na ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ na rĩrĩa wĩ mwega ũgakĩra Ngai nĩ wega. Thank you, rekei tu appreciate Mwathani tondũ nĩ ekĩte mwarĩ wa ithe witũ wega nĩ kũrũgama haha ũrorete na gũkũ. Irene nĩ ekugĩte ndekwenda kwaria no nĩ mwaigua ũira ũcio nĩ mũnene ĩni tondũ rĩu nĩ wega kũigua ũrĩa Ngai ekagĩra andũ tondũ rĩmwe nĩ tũgĩaga maũndũ na tũkamaka mũno na Ngai witũ nĩ akoragwo na ithuĩ hĩndĩ ciothe tondũ ona agĩthiĩ ndoya atĩ nĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ mũrwaru no nĩ tũkũgatha Ngai nĩ tondũ rĩu nĩwe ũyũ haha. Bwana asifiwe. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ twaigua wĩira mũnene mũno haha ũrĩa ndungata ĩno yaku aumagarire na ũkĩmũmenyithia na hinya waku na wisdom yaku atĩ athiĩ akone ndagĩtarĩ na agĩkorwo arĩ mũrwaru o mũno na rĩu ithe witũ wa igũrũ ũgĩtwarana nake agĩkoma thibitarĩ akĩrigitwo akiuma na arakorwo na ihinda rĩa kũhona mũciĩ ona gũthiĩ clinics na rĩu Mwathani haha nyũmba-inĩ ĩno yaku agĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmwĩkĩire. Ũyũ Ngai okĩte o ta mũndũ ũrĩa ũmwe wacokire kũrĩ we thutha wa kũhonio mahonio marĩ 10 agĩũka ũmwe gũcokia ngatho na rĩu ithe witũ wa igũrũ rora ngoro yake kwĩnyihia gwake rora Mwathani wendo wake harĩ we rora Mwathani wone ũrĩa araruta ũira wa ũhotani na nĩ twagũthaitha mũno Ngai wamũkĩre ngatho ici okĩte nacio nyũmba-inĩ yaku okĩte tu gũkwĩra nĩ thank you ona ithuĩ twĩ ta kanitha twanyitanĩra nake twakwĩra nĩ thank you Ngai wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai ũtũhonagia tũteithagie Jehova hĩndĩ ciothe gũkwĩhoka ona gũgweterera nĩ tondũ kĩhonia kĩa maũndũ maitũ mothe kĩkuma kũrĩ we na koguo Jehova Ngai amũkĩra rĩu ngatho ici cia ndungata ĩno yaku Irene na rĩu tũkamũhoera atĩ ũthiĩ na mbere kũmũhitha ũthiĩ na mbere kũmũirigĩra ũthiĩ na mbere kũmũhonia kaimana ũthiĩ na mbere kũmuohereria guoya ũthiĩ na mbere kũmũhe ũira mũnene wate we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na wĩtĩkĩre kũmũririka kũmũrathima we o hamwe na mũciĩ wake mũthuri wake na ciana ciake mahithe ithagu-inĩ rĩaku ũguo ngoma aramaguthũkĩire nĩ twamũkania ndakagerie gũka kũmaguthũkĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kuma rĩu Mwathani we declare your servant healed in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Tũkũhaka maguta Irene nĩgetha na ũrĩ o hau Irene no wega ndĩmũmenyithie atĩ nĩ tũraririe na Irene hĩndĩ ĩyo ararĩ na njĩra ĩyo ya kũrigitwo na akĩmenyithia atĩ nĩ atigire gũrĩa gĩathĩ hĩndĩ ya COVID na nĩ endaga gũka kũnyona rĩrĩa ndaugĩte arĩa matigire gĩathĩ macoke na agĩkorwo ndarĩ tũtira tũrahota kuonana na ngĩmwamũkĩra gĩathĩ na ngĩanjia kũmũhera gĩathĩ mũciĩ
na kwoguo twatua gukinya hindi ya giathi mwakimuona agiuka giathi mumenye ati ni tumwamukirite. Inyuĩ nĩ mũmwamũkĩrĩte? Thank you. Gĩikare thĩ. Kwaya mũtũinithie irwĩmbo arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 mũke. Nĩ njũĩ wĩ wakwa ona mbere ya ũmbĩtwo thĩinĩ ya maitũguo. Nĩ njũĩ wĩ wakwa nĩũĩ na rĩtwa wĩ wakwa. Nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. God bless you so much. Ukamonia ati ni kwagiriire guka thiini wa nyumba yaku kurehe gicunji giaku gia 10 ugite mwathani tutikae gugutunya indo iria cie ciaku na nikio mwathani mokite kigongona-ini giki magigutiaga magikuinamagirira makiugaga thiini wa ngoro ciao ati ni moi we niwe muheani kiamukira riu gicunji kiu no thie na mbere kumarathima na kumambararia na kumahitha na kumaruirira na Jehova Ngai njira ciao ciothe na mawira mao marotuikaga marathime na twamahoera riu Ngai tukideclareaga ati aya ni aku na megutura magutungatagira na indo ciao nawe muthamaki ndukanareka mage onari thiini wa ritwa ria Ngai the witu Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. Kwina andu mena birthday hihi. If you have your birthday, you can come over. Nĩngũina rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera, nĩ njũĩ wakwa. Mũtike maine happy birthday na ndainithia rũrĩa rũtarĩ ruo. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday dear Christians, happy birthday to you. Ngai mwene hinya wothe twina gikeno kiingi muno tunyitanire hamwe na ndungata ici ciaku ni tondu mwathani ni utumite mone their birthday. Thengio mwathani ni tondu we niwe wa mombire aya eri ono mwena grandson birthday yake no mwe granddaughter no rio ngi mwathani birthday ni ya son yake ithe witu wa iguru aya niwe wa mombire no kiuga Ngai ati ni ukumarehe thiini wa thĩ ĩno na muthenya ũrĩa wa mbere monire thĩ ĩno Ngai ni umahete mithenya ĩngĩ o ta muthenya ũcio makaukenerera na rĩu Jehova Ngai ndahoya birthday ĩno yao ĩrĩkorwo ya gĩkeno marogĩa gĩkeno kĩingĩ uromahumba thayu uromahumba na ũtugi waku urotuma mwaka ũcio mwerũ atuma mambĩrĩrie ũtuĩke mwaka wa irathimo mwaka wa kũhũranĩrwo nĩ Ngai mwaka wa kũgegio nĩ mawĩko ma Ngai mwaka wa kũhithwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twamaneana kũrĩ we Ngai nĩgetha ũtuĩke mũrĩithi wao na iheo ici mokĩte nacio Ngai gũkwĩra nĩ thank you
magi celebrate birthday o ithe witũ wa igũrũ ro ciamũkĩra na ro cirathima na ningĩ ũthiĩ na mbere kũmakĩrĩria kũmarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. May you have many more. May you have many more. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Bwana asifiwe. Ndũkĩgeithie ũcio mũriga-inĩ to ũkona ndũĩ nũ mũikaranĩtie nake. Waga ũndũ mũĩ mũgeithie no mũrie ĩ we ũkoragwo wĩ ũ. Ĩni. Ĩni no hĩndĩ Jesũ marĩ na arutwo akĩmoria atĩrĩrĩ ĩ we inyuĩ mugaga ndĩ ũ. Ĩni. Ndũkĩmwĩre Ngai arokũrathima nĩ gũũkaga kanitha na gũkorwo na kĩo tondũ ma nĩ mũrĩ kĩo kĩega gĩa gũũka nyũmba-inĩ ya Ngai na gũtungata. So I want to thank you so much. Mũngeithie ũguo high five. Bwana asifiwe. Nĩ ndaciamũkĩra. Nĩ ndamũnyita ũgeni tũigue twĩ magũrũ-inĩ ma Jesũ na haha nĩho hega. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtũcereire ũmũthĩ na ndarĩ akorwo na ithuĩ gũkũ kanitha ũyũ. Hau ndũrĩ wakorwo na ithuĩ rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ rĩaku rĩa mbere. Oya guoko na igũrũ. Tũkũ appreciate. Ithuothe tũrĩ a gũkũ. Nĩ ũhoro mwega. Ngai nĩ mwega. Thank you so much. Ngai aroke mũrathima na aroke mwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kwĩna I don't know whether you are the Mũgĩ. Yeah. Kindly twĩna Mũgĩ Wycliffe na I want to introduce him to you. You can come over Mũgĩ so that these people can know you. So mwanake ũyũ nĩ arahũrĩrĩte thimũ through the week na aranjĩra nĩ ekwenda gũũka gũkũ he services arenda gũtũhe kwoguo nĩ wega Kamero egwete rĩtwa rĩake na atwĩre nĩ atĩ arenda tondũ ndĩraiguire tarĩ ũndũ mwega mũno. So thank you madam. Good morning. Mimi naitwa Wycliffe Mũgĩ. Mimi ni mwanafunzi wa sheria kutoka kituo kikuu cha Mlima Kenya, Mount Kenya, hapa Parklands. So from next Sunday and the next 6 Sundays tutakuwa na my team ya around 7 people wenye we will set up a desk hapa kwa hii kanisa yetu sorry. And tutakuwa tunapatiana legal advice and legal services for free. So in case you have a case, kama uko na kesi ya shamba, ya property, ya family, anything that needs legal advice, tutakuwa for the next 6 Sundays na tutamsaidia. Sasa asanti. Mũgĩ nĩ mũikari wa gũkũ gwitũ Mwemuto, kwoguo ti atĩ aumĩte na kũrĩa kũraihu, kwoguo is one of us na nĩ aragĩthoma na githĩ ndeto ĩyo githĩ ti njega, kwoguo nĩ anjũririe na ngĩmwĩra I really accept that. Kwoguo wiki icio 6 kũngĩkorwo he kaũndũ kakũgiaga woka harĩa mũthenya wa Sunday hau nja mũkwarĩria o hau nja ũtarĩrie na ũteithio. Nĩ ngwenda kũmũrehere rĩu another person ũmwe ũrĩa ũrĩkoragwo ndungata hamwe na ithuĩ, Samek ũyũ nĩ mũmuonete akĩrũgama Sunday ĩno ĩrathirire na ĩrĩa ĩngĩ nĩ tũkoretwo nake, no ũyũ nake nĩ mũrutwo wa kũrĩa St. Timothy College ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ mũbishop witũ Right Reverend Timothy Lanji the retired, na akĩrĩ mũrutwo kũu na nĩ tũĩ atĩ Dr. Mungai ũmwe witũ thĩinĩ wa congregation ĩno nĩwe principal thĩinĩ wa college ĩyo na nĩ aragĩtũtũmĩire Samek
nigetha tukorwo tugitungata nake ihinda rĩrĩa arathoma. Samek, you can greet the people. Jesu nĩ mwega hĩndĩ ciothe. No gũcokia ngatho ndĩmwĩre thengio tondũ wa kũnĩkaribisha Sunday icio ithatũ, ĩno nĩ ya gatatũ. Ndĩna gĩkeno kĩnene na ngona ĩno nĩyo main service. Kanitha ũrĩa nyumĩte wa mũciĩ, English is the main service. Koguo mwĩ arathime mũno Kikuyu service. Njuge ti rita rĩa mbere gũkorana na mũtungatĩri. Rĩa mbere niĩ ndĩmũĩ mwarimũ wakwa wa primary school, evangelist. Ndorarua primary school. Nĩokaga pastoral gũtũbundithia twĩ. By then I was 8 years, 9, 10 there. Koguo nĩ mona Ngai nĩ arutaga andũ kũraihu mũno tondũ that time she was an evangelist. Right now she's a reverend. Koguo ngauga nĩ thengio mũno na nĩ njũĩ nĩ ngwĩbundithia maũndũ maingĩ gũkũ. Nĩ ngwĩruta Gĩkũyũ wega. Mũtiraigua Gĩkũyũ gĩakwa nĩ gĩa gũtondoira. Koguo Ngai nĩ mwega, mũrathimo mũno na makĩria ma ũguo ndĩ mũhonoku. Nĩ njokagĩria Jesu ngatho tondũ wa kũngarũrĩra mũtũrĩre na kũhe kanya ndĩmũtungate. Mũrathimo. Rĩrĩa ndĩramuonire aranjĩra atĩ arĩ ũmwe wacio ndaheaga pastoral ndũraru mĩaka mĩingĩ mũno. I was very happy. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, Kawangware no kuume kĩndũ kĩega. Praise the Lord. Na rĩu na mũndũ onete wĩra wa maciaro ma wĩra wake nĩ akenaga. So karibu sana Samek here. Ujisikie hao watu wote tutaweza kuhudumu Mungu pamoja. God bless you so much. I also want to introduce now Councillor Edwin. Councillor Edwin nake nĩ mũrata na nĩ ndungata. No yo profession yake nĩ ya gũteithia anake aitũ na airĩtu aitũ na to anake na airĩtu ona mũndũ angĩkorwo nĩ mũthuri kana mũtumia na nĩ hatĩrĩrĩkĩire mũno ũhoro-inĩ ũkoniĩ ndawa cia kũrebia na akaremwo nĩ kuma from that addiction. Rĩu ũyũ nĩ ateithĩtie andũ aingĩ. Ena obici harĩa Wangigĩ Bishop Kariuki na kwoguo ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ na ciana teenagers ndamwĩrire oke tondũ wĩra onake ũngĩ nĩ wa kũmathomithia nĩgetha to prevent matikae gwĩka atĩa gũtonya. Kwoguo is so much well versed in that area. Ũmũthĩ ndaroka gũtwarĩria ndeto icio tondũ ona ithuĩ no atwarĩrie ũrĩa twagĩrĩirwo kũhandle those cases, but we will come and give us a seminar. Sindio, Councillor Edwin. So ũmũthĩ nĩwe ũratũhe kiugo. Githĩ ti mũndũ mwega na smart na nĩ mũrathime kũraiha. Tũmũ appreciate ni wega. Rũhĩ rwega nĩgetha ona rĩu hĩndĩ ĩngĩ twamwĩta atwarĩrie rĩu ndeto ĩyo ya drugs twĩna kahinda kanene nene tũtarĩ na gĩathĩ na maũndũ mangĩ marĩa ngũmwĩra maingĩ twĩnamo oke rĩu aingĩre mũno ũhoro ũcio wa ndawa. Kwoguo karibu sana na Ngai arokũrathima ona nĩ gwĩtĩkĩra mwĩto. God bless you so much. Rĩu rĩ kamũira ndĩmwĩrĩte ũrĩa ndĩrenda kũmwĩra rĩu next ndĩrenda gwĩta Grace atuhe announcement and then I'll come again. Mũrĩega mwathani agocwo ona niĩ ndĩ mwega na nĩ ngũmũmenyithia maũndũ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ. Services cia next week, 1 hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen magathoma kwa Waithĩra Ngarama kana Kahiga kũrĩa Gĩtuamba mũthenya wa Wednesday thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union tũgathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya ũcio wa Wednesday thaa 5 cia rũcinĩ
na committee nĩ rorio nĩ chair lady mũtithie hanini thutha wa service. Kama nĩ ratũririkania mena dinner sports day mũthenya wa mweri 20 ũyũ wa 10. Ciana nĩ cirorio nĩ Warira cicoke thaa 7, koguo aciari mũciĩtĩkĩrie na nĩgetha mathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria mũthenya wao. Ũmũthĩ maroka thaa 7 ti thaa 9. Family ya the late John Karoitha Thairũ na organizing committee nĩ twĩtĩire ithuothe harambĩ ya kũngania mbeca cirakinywo milioni 1 nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria mamu wao Lucy Wahu Karoitha kana wa Thairũ ũrĩa ũkoretwo atekũigua wega kwa ihinda rĩnene. Harambĩ ĩgakorwo mweri 8 ũyũ wa 10 kũrĩa Church Hall kwambĩrĩria thaa 8. Margaret Nyakĩo nĩ andĩkĩte kĩmenyithia kĩ haha akoiga Mwathani agocwo, atumia othe a ndigwa nĩ matigwo thutha wa gĩthomo, twarie maũndũ merĩ kana matatũ marĩa matũkoniĩ. Thayũ wa Ngai. Ũcio nĩ Margaret Nyakĩo Kĩhũmbũ ũroiga atumia acio matithie thutha wa service. Nĩ tũramenyithio nĩ kama ya Kabete Archdiaconry atĩ nĩ magakorwo na irua rĩa tũmwana rĩrĩa rĩgakorwo kũrĩa Gacio Junior Academy, na mũthenya wa gũthiĩ kana mũthenya ũrĩa makareport nĩ mweri 14 wa November kwambĩrĩria thaa 7. Magacoka makoiga graduation ĩgakorwo kuo Friday mweri 24 o ũcio wa 11 thaa 3 cia rũcinĩ. Marĩhi registration fee nĩ ciringi 200 na charges cia ũhoro ũcio nĩ 9,500. Ũngĩenda kũmenya makĩria no arĩrie kama chair Maina wa Jojo. Bishop na retirement committee nĩ maretĩra ACK St John's Mwimuto service ya Thanksgiving na retirement ya Reverend Samuel Chege Kariuki ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 22 wa 10 kũrĩa ACK St Joseph's Mehtahato Parish thaa 4 cia rũcinĩ, kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kũrĩ na polio campaign. Kĩmenyithia kĩa polio campaign kiumĩte County Government of Kiambu, Department of Health Services. Maroiga nĩ kũrĩ na cases cia polio kũrĩa northeastern part of the country, na makoiga atĩ Kiambu nĩ high risk, one of the high risk counties, na makoiga nĩ gũkorwo na polio yo campaign kwambĩrĩria mweri 7 wa 10 nginya mweri 11 wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩ marĩthiaga door to door na magoka kanitha-inĩ ona any public places kũheana vaccine ĩyo. Makoiga angĩkorwo ĩna mwana wa mĩaka 5 gũthiĩ na thĩ nĩ wega kũmũheithia njanjo ĩyo. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Ithuĩ family ya Douglas Karuku Kahĩa nĩ tũramenyithia gĩkuũ kĩa John Njoroge Kĩrũkũ. Reke njokere. Ithuĩ family ya Douglas Kĩrũkũ Kahĩa nĩ tũramenyithia gĩkuũ kĩa John Njoroge Kĩrũkũ kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Ramithi. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gwitũ mũciĩ kwa baba Karũkũ kana wa Karũkũ gĩthomo kĩa macakayo mũthĩ mweri 1 thaa 9. Ningĩ nĩ tũramenyithia atĩ twĩna harambĩ ya kũrĩha bili ya thibitarĩ ĩrĩa ĩkinyĩte 664,000 mũthenya wa Sunday mweri 8 kwambĩrĩria thaa 8 kwao mũciĩ kwa papa Karũkũ. Mũthenya wa mathiko nĩ mũrĩmenyithio thutha-inĩ. Gũka kwanyu na ũtana wanyu nĩ kĩrathimo kĩnene kũrĩ ithuĩ. Nĩ niĩ wanyu Pastor Joseph Kagũnda Kĩmani handũ-inĩ ha family. Kĩmenyithia kĩu gĩtiuma nĩ wakũ na gũkĩhoka ona kĩaga kwandĩkwo hihi nĩ mwamũmenya. Aretwo John Njoroge Kĩrũkũ wa Gathiga. Yao. Okay, atĩ nĩ cousin ya Erio Dingei na nĩ wa Gathiga. Thank you, Ngai amũrathime. Nĩ ngwĩta Warira arie ũhoro wa Sunday School Sunday. Thank you. Ndamũgeithia mũrega. Bwana asifiwe. Ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani na Mwathani nĩ ahonoketie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ.
niĩ ngũtũmĩtwo nĩ ciana iria tũthomithagia Sunday school hamwe na arimũ ao. Manjĩra mweri 15 nĩguo mũthenya wa Sunday school Sunday, na manjĩra ndĩmũcokerie ngatho mũno tondũ mũkoretwo mũtũnyitĩrĩire aciari na tũgacokia ngatho. Manjĩra mweri 15 nĩmekwenda mũkamanyitĩrĩra, na makĩria mũno ciana nĩtũcihete kandi cihana ũũ, mũmateithĩrĩrie hĩndĩ ĩyo mweri 15 magĩũka Sunday school, magoka na gĩcunjĩ kĩrĩa megũkorwo monganĩtie, nĩgetha tũgacoka tũcicokanĩrĩrie ciothe hamwe tũrute thĩinĩ wa harambĩ ĩrĩa tũgakorwo nayo thĩinĩ wa service. Gĩcunjĩ kĩrĩa mũgatũikĩrĩria na kĩrĩa ciana ikarehe, ona ithuĩ tũrenda kũnyita itemi. Ciana citũ cithomagĩra hama-inĩ harĩa nja, na rĩmwe nĩ mathiaga ũguo kona ciana icio nĩ cirarega gũka kanitha, tondũ tokorwo meyũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ aciari aitũ mathomagĩra kanitha na ithuĩ twambagĩrwo hama. Koguo gĩcunjĩ kĩrĩa mũgatũhe nĩ gĩgateithĩrĩria mwaka ũyũ wĩ haha, na nĩgetha tũgĩe na kĩrathi gĩa teens. O toguo mwerwo, mũreke mũmahe rũtha kuma mũthenya wa ũmũthĩ moke thaa 7, Juma moke thaa 9, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũgakorwo tũgĩka mũthenya ũcio. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩkwo wega nĩ Ngai. Thank you. Thank you, nĩ ũndũ wa hau twakinya rĩu, na nĩ ndĩrenda rĩu kũgweta ũguo Warira nĩ akĩgweta ũhoro wa mwaka ũyũ, na nĩ njũĩ Sunday nĩ mwathire nja ta zones, na nĩ tũrathiĩ tũkĩkĩaranagĩria tondũ nĩ twaugire November 12th tũrenda gũkorwo tũkĩona 6 million, na kwoguo nĩ ndĩrenda ndĩmũhe opportunity nĩgetha rĩu tũthiĩ na mbere gwĩkĩra mikakati, twĩkĩre mikakati mĩrũmu ya kuona indo icio. We want to come out so victorious in this agenda. Na nĩ ndamwĩrire athuri a kanitha othe, PCC na development committee othe nĩ ageni, na ici cihaha nĩ kandi ciao cia ageni, na nĩ ndĩrenda kũmetĩra nĩgetha meke atĩ o mũndũ oe kandi ciake haha, nĩgetha athiĩ harĩrie ũhoro wa gũkorwo mũgeni. Amwe nĩ maroire ira, kwoguo haha twĩna Joseph Mwangi okĩoe, twĩna Anne Wanjirũ Kariũki, twĩna Patrick Bogo, ũyũ nĩ wa Gĩthũngũ nĩ arĩoya, twĩna Buta, you come for yours, twĩna Jane Ruta Gacuhĩ, ũkaoe yaku, twĩna Grace Wangũi Thairũ, Grace, twĩna Tabitha Karanja ũcio thibitarĩ nĩ egũkuoya later, twĩna Evans Karanja, twĩna George Karanja, we have Joyce Jerry Thairũ, twĩna Hannah Wanjirũ Kĩrobi, we have Margaret Njohi Ndwaru, we have John Mungai, okay, Margaret Ndwaru ndakĩrĩ hakuhĩ, we have Kenneth Kamau Mbuthia, we have Samo Kivara, we have here James Maina Njonjo, ndarĩ kuo mũthĩ, we have Stephen Kaigai, we have Hannah Warira Wambui, we have Rose Njeri wa Tito, we have Beatrice wa Hukambo, not near, we have Mary Wanjiru Ndongi, Wilson Kavuthia Muhu, we have Ernest Kahoro Gashiri, we have Jane Jenga Wilson,
Jane Jenga. We have Pauline Irongo. We have Ann Jerry Kamau. Ann Jerry, ulichukua? Okay, ulichukua. Alichukua jana. So this one is a duplication. We have Chege Kabeto. We have Reverend Jane Joroge. This is mine. So rĩu ndĩrenda ndĩmũhe kanya na mũheaga kanya ga gũthiĩ nja 10 minutes only. Kadi ici nĩ cia zones. Zone yanyu ndiramũrehere kũu zone-inĩ ndĩngere chairman wanyu kana mũtongoria ũrĩa ũramũtongoria. Koguo ũkĩrai. Wona mwaheo yanyu cia zone yanyu mũheane, mwenda ingĩ mũnjĩre nĩ mũrenda ingĩ ndĩmũnengere, mũcarie andũ othe kũndũ guothe, ona mwenda gũfly gũcaria andũ mũrehe andũ mahe kadi. Thiĩi mũndũ kũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Koguo tũracoka haha na ndagĩka 10. Na ndagĩka 10. Thaa ici nĩ aca nĩ thaa thita, tũracoka thaa thita. Ĩna ĩtigĩtie ndagĩka 2. Ĩni. Oyo ni Ben. Oh, icio basi nĩtũgũcihe andũ, nĩtũgũciruta tũcihe kĩrĩ. Nĩndamũhete.
tũkũthomerwo ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria. Tũcoke thutha wa ithomo rĩu arĩa matũinithagia kĩgoco moke haha matũinithie rwĩmbo rũmwe rwega rwa kĩgoco nĩgetha tũkaribishe kiugo kĩa Ngai tũkenete na tũcanjamũkĩte. Karibu. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Kaigai na ndĩ mũhonoku. Tũrathoma maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ mũrango wa 29 mũhari ũmwe nĩguo tũrathoma. 2 Chronicles chapter 29 verse 2. Page 550. Nĩ mwaruta. Nake agĩgĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova, o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa ithe Daudi ekĩte matariĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Bwana apewe sifa. Nĩtũkũgoca Ngai na nĩnjũĩ nĩtũkũrathimwo. Haya, makofi kwa Bwana. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah today in the house. Haya, makofi kwa Bwana. Mpige Bwana makofi. There is something today in the house of the Lord. There is blessing in the house of the Lord. Amen. Oh, there is something today in the house of the Lord. Something for you. Something for me. Yeah, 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 yeah. Hallelujah. Ah, there is blessing today in the house of the Lord. Sing today in the house of the Lord. There is blessing.
yaku mwathani na nituragucokeria ngatho ni tondu wa wega waku na utugi waku. Turauga ni thengiu tondu ni utumenyereire ugatutungata ugaturathima na ugatwika maundu ma kugacira. Na riu ni twakuhoya ati ukorwo wi hamwe na ithui o kuma kiambiriria kinya muthia wa githomo kia muthenya wa umuthi. Na maya mothe ni twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Amen. No muikare thi. Mwathani agocwo. Wa mbere ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda gaka tũkorwo twĩ ngwatanĩro hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Wa kerĩ ndĩrenda gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ Reverend Jane hamwe na atongoria othe a kanitha ũyũ wa St. John's nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni na wendo mũnene mũno. Hamarĩtwa njĩtagwo Edwin Mbachu na ndĩ mũtaarani na gĩthũngũ. My profession, I'm a counselor and a life coach. Na nĩngwenda to introduce my wife, kindly rogama, ũcio nĩwe mũtumia wakwa. Twana twakwa. My wife and I turutaga wĩra hamwe. She's also a counseling psychologist. O toguo mũtungatĩri amwĩra tũkoragwo na wabici haha Bishop Kariuki Center na niho twĩkaga teaching, training, coaching and mentorship. Kirikaniro gitwiraga ibuku ria thimo 20 kamuheria 18 gitwiraga ati mivango igacagira ni undu wa kuhoya kirira na ungitua guthie bara-ini uheo taro. So hena need ya gukorwo twina atarani in our communities. Theme ya mweri uyu wa October ni owning the call to build God's house. Na Gikuyu tũngĩmĩta gwĩtĩkĩra mwĩto wa gwaka nyũmba ya Ngai. Na rĩo ithomo rĩa ũmũthĩ o toguo twathomerwo rĩrauma ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene kana 1 Chronicles 29 verse 2 na nĩngũmũthomera. Daudi akauga atĩrĩrĩ, njigithĩtie indo na ũhoti wakwa wothe nĩ ũndũ wa hekaru ya Ngai wakwa. Ngaiga thahabu nĩ ũndũ wa gũthondeka indo cia thahabu na fedha nĩ ũndũ wa gũthondeka indo cia fedha na gĩcango nĩ ũndũ wa gũthondeka indo cia gĩcango na kĩgera nĩ ũndũ wa gũthondeka indo cia kĩgera, mbaũ nĩ ũndũ wa gũthondeka indo cia mbaũ, ona tũhiga tũrĩa tũthecagĩrĩrwo na tũhiga tũrĩa tũhenagia twa kũgemia nyũmba na tũhiga twa rangi wa mĩthemba mĩingĩ na tũhiga twa goro twa mĩthemba mĩingĩ na mahiga ma mũthemba ũrĩa mwega. Indo ici ciothe ngaigithia irĩ nyingĩ mũno. Icio nĩ ciugo cia Daudi, ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene. Na gĩcunjĩ gĩkĩ twathoma kĩrarĩrĩria mahinda marĩa Daudi akoretwo ecokanĩrĩria tondũ Ngai nĩ amwĩrĩte atĩ tiwe ũkamwakĩra hekaru. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ mũiru wake Solomon niwe wathurĩtwo nĩ Ngai agaka hekaru. No nake Daudi atanakua nĩ aigĩte kĩgĩna kĩrĩa Solomon acokire kũhũthĩra gwaka hekaru ya Ngai. Na ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩrenda twambe tũmenye nĩ atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũtiganu wa hekaru ya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na hekaru ya kĩrĩkanĩro kĩerũ. Na gĩthũngũ tũngiuga hena difference ya Old Testament tabernacle and the New Testament. Hekaru ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ yakagwo na moko ma mũndũ. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ thutha wa Mutha gũkombora ciana cia Israeli kuma ũkombo-inĩ, Ngai erire Mutha, ũnjakithĩrie handũ haamũre na nĩngatũrania hamwe na inyuĩ. Iyo nĩyo yarĩ the tabernacle of Moses. Ngai akĩra Mutha, ũnjakithĩrie handũ haamũre na niĩ nĩngatũrania na inyuĩ. Na hekaru ĩyo ya Mutha akithĩirie Ngai tondũ nĩyo Ngai augĩte ciana cia Israeli cirĩgomanaga nĩguo maranĩrie nake. The tabernacle of Moses yakirwo tondũ niho Ngai acagũrĩte ciana cia Israeli cikagomana makaranĩria na Ngai. Ona toguo twathoma onake Daudi nĩ aheanire indo ciake nigetha mũriũ wake Solomon akahota gwaka hekaru ya Ngai
nĩyo hekaru, the temple in Jerusalem, nayo nĩyo ciana cia Israeli ciarutagĩra Ngai magongona. That's the Old Testament tabernacle. No tuoka he hekaru ya kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ, hekaru ya kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ kĩ? Nĩ ngoro citũ. The New Testament tabernacle nĩ kĩ? Nĩ ngoro citũ. Ũkĩthoma ibuku rĩa Atũmwo rĩrĩa Stefano aragĩria kĩama kĩa Sanhedrin nĩ ũndũ wa kũhunjia na kũringa ciama, nĩ acirithagio nĩ kĩama kĩa Sanhedrin nĩ ũndũ wa kũhunjia na rĩĩtwa rĩa Jesũ na kũringa ciama, arũgamire akĩmera atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Ngai ndaikaraga nyũmba ciakĩtwo nĩ andũ. Igũrũ nĩkuo gĩtĩ gĩake kĩonene, nayo thĩ nĩ gaturwa ka makinya make. Ngai ndaikaraga nyũmba ciakĩtwo nĩ andũ, igũrũ nĩkuo gĩtĩ gĩake kĩonene, nayo thĩ nĩ gaturwa ka makinya make. Nake Paul mũtũmwo akĩhunjĩria aikari a Athens akĩmera atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wombire thĩ na indo ciothe rĩ, nĩwe mwathani wa igũrũ na thĩ, na ndatũũraga hekaru ciakĩtwo na moko. Ndatũũraga hekaru ciakĩtwo na moko. Koguo rĩrĩa mũndũ ahonoka, ngoro yake nĩyo ĩtuĩkaga hekaru ya Ngai. O toguo twĩ gũkũ, twĩ kanitha thaka mũno, no as New Testament believers, Ngai aikaraga ngoro citũ tondũ nĩyo hekaru ya Ngai. Na nĩkĩo ibuku rĩa Akolosai rĩtwĩraga atĩrĩrĩ, Paul akera kanitha ya Kolosai, hitho ĩyo nĩ atĩ Kristo arĩ thĩinĩ witũ. Hitho ĩyo nĩ atĩ Kristo arĩ thĩinĩ witũ tondũ our bodies are the temples of the Holy Spirit. Na point yakwa nĩ ĩno, rĩrĩa twamũkĩra mwĩto wa gwaka nyũmba ya Ngai rĩ, reke twambie na gwaka ngoro citũ. Reke twambie na gwaka ngoro citũ tondũ Ngai arenda gũikara ngoro-inĩ citũ. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata maitho-inĩ ma Ngai ta muoyo wa mũndũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata maitho-inĩ ma Ngai ta muoyo wa mũndũ. Nĩkĩonaga Jesũ Kristo, he paid the ultimate price gũka gũtũhonokia. Na ũkĩthoma ibuku rĩa Hibrania na Gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, we have not been redeemed with perishable things as gold and silver, we have been redeemed with the precious blood of Jesus Christ. Nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩ bata maitho-inĩ ma Ngai ta muoyo wa mũndũ. Na nĩtũĩ atĩ thaa ici kwĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno matũũra-inĩ maitũ tondũ andũ ethĩ nĩ magomanĩirwo nĩ ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. In our communities, na nĩtuonete mbara ĩno kinya our vice president nĩ hotorete kũrũa nayo tondũ we are in a crisis mode. Na no mũhaka twĩtĩkĩre gũkaĩra Ngai tondũ Ngai nowe ũngĩhota kuonokia andũ ethĩ nĩguo matigane na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. So point number 1, nyũmba ya Ngai yakagwo tondũ nyũmba ya Ngai nĩ nyũmba ya mahoya. Nyũmba ya Ngai, twakaga nyũmba ya Ngai tondũ nĩ nyũmba ya mahoya. Rĩrĩa Solomon arĩkirie gwaka hekaru, kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ nake Ngai akĩmumĩrĩra ũtukũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ njiguĩte ihoya rĩaku na nĩ thurĩte handũ haha hatuĩke hekaru yakwa ya kũrutagĩrwo magongona. Na hau kabere ũngĩthoma akandĩka atĩrĩrĩ, na andũ acio akwa, Biblia ĩratwĩra nĩ nyũmba ya mahoya. Koguo rĩrĩa twagomanĩrwo nĩ mabataro na moritũ ma mũtũrĩre, handũ ha gũtangĩka ngoro, reke tũkaĩre Ngai na mahoya. Handũ ha gũtangĩka ngoro, reke tũgakayagĩra Ngai. Ũkĩthoma ibuku rĩa Philippians 4:6, Paul akauga atĩrĩrĩ, tũtigatangĩke ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga, mũkĩmũthaithaga, ona mũkĩmũcokagĩria ngatho. Na Gĩthũngũ ĩkauga, let not your heart be troubled, but with prayers and supplications, the Bible says, make your requests be made known unto God, and the peace of God that surpasses all human understanding will guard your heart in Christ Jesus. Na nĩguo twĩtĩkie atĩ mahoya nĩ marutaga wĩra ĩ, hena ngerekano nyingĩ mũno
ibuku-inĩ rĩa Ngai rĩrĩa andũ marĩ hatĩka-inĩ magĩkaĩra Ngai nake Ngai akĩmonekanĩra. Nĩ tũĩ ũhoro wa Hana. Biblia ĩtwĩraga atĩ Hana akĩrĩra mũno na akĩhoya Jehova arĩ na ruo rwa ngoro, nake akĩhĩta akiuga atĩrĩ, we Jehova mwene hinya wothe, ũngĩtĩkĩra kũrora thĩna wa ndungata yaku na ũndirikane na ndũkariganĩrwo nĩ ndungata yaku, no ũhe mwana wa kahĩĩ, na niĩ nĩngamũheana kũrĩ Jehova matukũ mothe ma muoyo wake. Na nĩ tũĩ Hana rĩrĩa ahoire Ngai nĩ amũiguire na akĩmũhe mwana, na mwana ũrĩa aciarire arĩ Samuel na arĩ mũnabii. Na ningĩ hena example ĩngĩ ya Jabezu. Biblia ĩtwĩraga nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Israeli akiuga atĩrĩ, narĩ korwo wandathima na ũnjaramĩrie mĩhaka ya bũrũri wakwa, ũnjaramĩrie mĩhaka ya bũrũri wakwa, reke guoko gwaku gũkorwo hamwe naniĩ na ũngitĩre harĩ ũru nĩguo ndikanakorwo na ruo. Nake Ngai akĩigua ihoya rĩake, tondũ Ngai wa mũhoya nĩ aiguaga. Elija nake Biblia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ahoire Ngai na kĩo atĩ mbura ndĩkoire, nayo mbura ndĩoirire bũrũri-inĩ ũcio ihinda rĩa mĩaka 3.5. Ningĩ agĩcoka akĩhoya, nakuo matu-inĩ gũkiuma mbura, nayo thĩ ĩgĩciara maciaro mayo. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa twahoya Ngai nyũmba-inĩ yake nĩ aiguaga. Na nĩ tũĩ ũhoro wa Petero. Biblia ĩtwĩraga Petero akĩhingĩrwo njera, na kanitha nĩ wahoyaga Ngai ũtegũtigithĩria nĩ ũndũ wake. Na rĩrĩ o rĩmwe mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra kanyũmba kau arĩ kũu ohetwo. Mũraika ũcio akĩmũkĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩra narua, nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ĩkĩgwa thĩ. Ciana citũ nĩ ciohetwo na mĩnyororo ya ũrevi na ndawa cia kũrevia. Wabici ĩyo tũkoragwo harĩa Bishop Kariuki. Cases iria tũdilaga mũno nĩ young people metagwo Gen Z, nĩ kũhũthĩra ndawa cia kũrevia, njohi, vangi, kubel, na he ĩngĩ ciana tũirĩtu tũranyua ĩtagwo vaping, a form of tobacco. Na ndĩramũhe ngerekano ici mũmenye, the minute twahoya wakaĩra Ngai nyũmba-inĩ yake nĩ aiguaga. Na those chains, mĩnyororo ĩyo nĩ ĩgwĩka atĩa? Nĩ ĩkuohoka. Paul na Silas nao rĩ makĩhoya makĩinagĩra Ngai nyĩmbo, na o rĩmwe rĩ gũkĩgĩa gĩthingithia kĩnene o nginya mĩthingi ya njera ĩgĩthingitha, nayo mĩrango yothe ya njera ĩkĩhingũka o rĩmwe, na mĩnyororo ya mũndũ o mũndũ ĩkĩrege. My point is this: the minute nyũmba ya Ngai twamĩtua nyũmba ya mahoya na tũtigakue nĩ kũhoya, Ngai nĩ aiguaga. Na ciana citũ kana mũthuri waku kana your cousin, your nephew ũrĩa bound, God is able to set them free. Ũngĩthoma ibuku rĩa Isaiah, Jesu augaga atĩa? The Spirit of God is upon me, for he has anointed me to preach the gospel. Akauga, to set the captives free, to loose all them that are bound in prison. Tondũ rĩrĩ, with prayers all things are possible. With prayers all things are possible. Koguo icio nĩ ngerekano ndamũhe mũkorwo mũkĩmenya atĩ rĩrĩa twatua nyũmba ya Ngai nĩ nyũmba ya mahoya, na tũtigetĩkĩre gũkua ngoro, tondũ kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga it is through faith and patience that we inherit the promises of God. Kĩrĩa twĩkaga ithuĩ nĩ tũkuaga ngoro. Nĩ wahoire mweri wa mbere, mweri wa kerĩ, ukehinga, 1 year down the line nothing is happening, but we give up. But tũngĩkorwo tũrĩ andũ a gũkorwo steadfast, committed in prayer, Biblia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, Abraham did not waver at the promises of God, but was strong in faith, giving glory to God. Na kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga twagĩrĩirwo gũ-follow example ya Abraham, where we are consistent in prayer, tũgetĩkia atĩ ũyũ Ngai tũhoyaga nĩ aiguaga. He is close to us. Nĩkĩ? Tondũ
in the new covenant, kirikaniro giki kieru ri Ngai aikaraga ngoro citu. Paul andikire akiuga atiriri, our temples, our bodies are the temples of the Holy Spirit. So Ngai e thiini witu. Na the minute twamukaira, whatever situation is this, maybe ona rĩngĩ ti mwana ũranyua njohi, rĩngĩ nĩ ndwari, o toguo twaheo testimony, na rĩngĩ we are quick to give up. No rĩrĩa woka kwĩ nyũmba ya Ngai wamũkaĩra, he hears. Na nĩkĩo Jesu arutanaga akiuga atĩrĩrĩ, when you pray, enter into your closet, and the God that sees you in private shall reward you in the open. Ngai ũrĩa ũkuonaga hitho-inĩ egũkũrathima in the public. Nĩkĩ? Because you are consistent, you are steadfast. Na reke ndĩmwĩre, one of the things that happens tũkĩheo nĩ rĩrĩ, the enemy wants to discourage us. No ambie kũhoera tondũ wa a certain situation, but the more ahoya, the more situation becomes difficult. And the more it becomes difficult, the more you are discouraged. No reke ndĩmwĩre, Daudi augire atĩa? The Bible says David encouraged himself in the Lord. Na ũngĩthoma story ĩyo, Biblia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Daudi arĩ itũũra rĩetagwo Ziklag, hĩndĩ ĩyo nĩahũragwo mũno nĩ tondũ Saul endaga kũmũnina. Na Daudi akĩũra, he was a fugitive. He dwelt in caves and forests. Akĩthondekera itũũra rĩetagwo Ziklag. Na rĩrĩa maumire mbara na arũme arĩa marĩ nao rĩ, magĩkũra itũũra rĩao nĩrĩoka rĩakwo atĩ rĩavamiwo nĩ bandits, atumia ao, ciana ciao, indo ciothe nĩ ciathiĩ na mĩciĩ yacinwo. Biblia ĩtwĩraga the men arĩa marĩ na David were so discouraged, they said, let us stone David. No ũngĩthoma attitude ya Daudi, what did David say? He encouraged himself in the Lord. And what did he do? Akĩũria Ngai, shall I pursue? Will I overtake? Ngai akĩmwĩra, pursue, for you shall surely overtake and recover all. So the minute you face discouragement, you've been praying, ukahoera mwana ũcio 1 year, 2 years, ukahoera mũthuri waku, mũtumia waku, nothing is happening. Do not lose heart. Do not be discouraged. Tondũ the God we serve is a faithful God. Amen? He is a faithful God. Na ugaga kiugo-inĩ gĩake, he will never leave us nor forsake us. He will never leave us nor forsake us. Kirikanĩro gĩtwĩraga his promises are yes and amen. Na ũkĩthoma Bible, Abraham waited for 25 years. Miaka 25. But he was strong in faith, giving glory to God. Now, kirikanĩro gĩtwĩra atĩrĩrĩ, we should walk in the steps of that faith that Abraham had. Wĩtĩkio ũtakuaga ngoro. Ũgokĩra ũkauga, it doesn't matter how it looks. My son will change, my daughter will change. Mũthuri wakwa no akahonoka, biacara yakwa no ikatherema. Nĩkĩ? Because we serve a faithful God. Na ngoro citũ nĩcio hekaru ya Ngai. Na ĩyo nĩyo difference between Old Testament covenant and New Testament covenant. So, application ya kiugo gĩkĩ nĩkĩ? Number one, nyũmba ya Ngai nĩ nyũmba ya mahoya. Nyũmba ya Ngai nĩ nyũmba ya mahoya. He mũhunjia ũmwe augire atĩrĩrĩ, prayer is the breakfast for champions. At the minute you make up your mind, I will make prayer a priority, you can never lose any battle you face. Amen? Number two, tutikanoge kũhoera ciana citũ. Ndũkanoge kũhoera mũthuri waku, mũtumia waku. Ona ikorwo wĩna ndwari, ndũkanoge kũhoya. God is faithful. He hears. Number three, tutikanoge kũhoera mĩciĩ itũ na matũũra maitũ, na tutikanoge kũhoera bũrũri witũ tondũ we know maũndũ nĩ maritũ. The cost of living is going up, our wages are not improving, and can be very discouraging. But if we are consistent in prayer, God is faithful. How in the book of Chronicles, if my people who are called by my name will humble themselves and pray, seek my face, I will hear from heaven, I will heal their land. Amen? Koguo, twĩtĩkĩre gũkaĩra Ngai, nake Ngai nĩekũigua mahoya maitũ. Ngĩũka kũrĩkĩrĩria reke njuge ũũ. Challenge ĩrĩa twĩnayo na Generation Z. Generation Z nĩ between the ages of 14 to 27. Na nĩyo the largest population in Kenya. They make up 33% of the population.
challenge ĩrĩa twĩ nayo apart from ũnyui wa ndawa nĩ kĩ? LGBTQ. Ciana iria tũradeal nacio na my wife in my office matũmwo macukuru mao. In girls schools, the challenge tũraface nĩ kĩ? Lesbianism. So, no mũhaka tũrute mũtwe underneath the carpet to realize the challenge that we have. And some of these challenges tũraface, it will take spiritual warfare. No mũhaka tũhoe. Wĩ mũciari no mũhaka ũhoere mwana waku. Why? Because unless we do something, this monster will overtake this generation. 33% of Kenya's population are Generation Z. They form the majority of the demographic. So these are the challenges we need to address. And theme because it is the theme of owning the call to build the house of God. How do you do it? By being consistent in prayer, seeking the face of God, calling on God without wavering. Todo, he who that began a good work in us is faithful to complete it. Amen. Tuaranimo. Amen. Amen. Ketoe. Twagucokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Twahoya Mwathani atĩ kiugo gĩkĩ nĩ gũkorwo kĩmbegũ, tũgũcoka handũ ha kũhoera ciana citũ, mĩciĩ itũ, matũũra maitũ, na nĩ tũĩ atĩ Baba, in this month of October, the month of owning the call to build God's house, nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũhonia ngoro citũ. Maya mothe nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ kiugo kĩega mũno na kĩa goro, owning ũhoro ũcio wa gwaka nyũmba ya Ngai. Ngai endaga handũ hatheru, Ngai endaga handũ hega. Nĩ wega mũno mũno nĩ ũndũ wa kũrĩithio na kiugo kĩu. Mwathani arogĩtũteithia. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheane mĩhothi, tũrutĩre Ngai indo iria tũhete, na hĩndĩ ĩyo tũreka ũguo tũcirute twĩna wĩnyihia mũingĩ mũno mũno, tũkĩririkanaga atĩ Kristo eheanire we mwene akĩheana muoyo wake wothe nĩ ũndũ witũ, na kwoguo tũkorwo tũkĩharĩrĩria ngoro citũ ũhoro-inĩ wa kwamũkĩra gĩathĩ. Kwoguo rekei tũrũgame na igũrũ. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, Jesũ nĩguo ndaya ngoro-inĩ thariũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndaya ngoro-inĩ thariũkio waku. Ũnjiguĩre
Tuhoe nĩ ũndũ wa indo ici. Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ mwene hinya wothe, twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ ũndũ wa mahinda marĩa ũtũhete tũgĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ ndungata ciaku nĩ ciatambũrũkia guoko na nĩguo ituĩke cia kũheana indo ciumĩte mĩhuko-inĩ yao, na nĩgetha Mwathani cituĩke cia kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ twagĩcineana moko-inĩ maku, twahota tuĩke wa gũcirathima cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Mwathani, korwo cirathimĩtwo nĩwe. Kiririkano iria ciatigwo mĩhuko itũ Mwathani, ũtuĩke wa gũcirathima, ũtuĩke wa gũtũrathimĩra mawĩra ma moko maitũ a mũthingu, me ma biacara, me ma kwandĩkwo, ona me marĩa mothe tũrutaga nĩgetha tuone kĩndũ gĩa gũkũrehera nyũmba-inĩ yaku. Ona tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa marutaga kũhĩtũkĩra paybill, ona nĩ twamaneana moko-inĩ maku, twaha nĩ gũtuĩka wa kũmarathima na njĩra ya mwanya mũno. Nĩkĩo nĩ wega Mwathani, cioe moko-inĩ maku, ũcirathime cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku. Nĩ tũgũcokia ngatho na nĩ tũgũkwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Thy Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na araika nĩwe mwega nĩ agathwo ithe mũriũ ona roho. Amen. Kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu wataniĩ mwene. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũria ngoro-inĩ, therio nĩyo rĩ. Na rĩu inyuĩ arĩa othe mũheraga mehia manyu na mana ti itherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kuĩrĩriai mwĩhokete Ngai nĩgetha mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra nĩ tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ, nĩ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩ tũkũherana ma na nĩ tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkania nĩ tũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte na ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtio na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, nawe ũrĩa waeranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na mana arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete na ma nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra na mwehererie mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tathikĩrĩriai ciugo cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo erĩte andũ arĩa mekwerekera kũrĩ we na mana ti itherũ. Ngai kũrĩ niĩ inyuĩ anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩ ngũmũhurũkia. Tondũ Ngai nĩguo erire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ na akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ wothe mwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene.
Ningĩ ta thikĩrĩriai ciugo cia Paulo ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru ũrĩa oigire. Ũhoro ũyũ nĩguo ona nĩ wa kwĩhokeka na nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe atĩ Jesu Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ ta thikĩrĩriai ciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru nake oigire. Ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Nĩtũgũcirĩria na igũrũ kwĩ Mwathani. Nĩtũgathei Ngai Mwathani witũ. Nĩkwagĩrĩire nĩ wega gwĩka ũguo. Ti-itherũ Mwathani ithe witũ, we ũrĩ mũtheru Ngai mwene hinya wothe. Ningĩ we Ngai wa tene na tene. Nĩkwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuothe hamwe na araika arĩa anene na ikundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũkũgoca na tũkumia rĩtwa rĩaku rĩega ma twĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩkũiyũire ũnene waku ũrogoca we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo akuĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe. Ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũyũirwo nĩ tha twagũthaitha mũno ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake na gĩkuũ gĩake na nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime o nayo thakame yake ndathime. Ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe tondũ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ tondũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Nyuanagĩrai hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona mũtagathira kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku na ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia na ũkĩmũgathaga. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩ ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩage na ngatho. Ngucagia Jesu ngucia Leo nyendete na wendo waku demondo mwehia heithagio ndigage kwehia nduĩke o tawe ndigage kwehia nduĩke o tawe heaga irio cia ngoro-inĩ icio nĩ njega na nĩ cia hinya nawe ũndeithagia
Nĩguo ũgakinya igũrũ, gĩkeno-inĩ
ithe witũ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrĩria indo ici gĩkaũkũ thĩ o tũrĩa gĩkaũkũ igũrũ tio mũthiri cia ũtũigana na ũtwere meia maitũ o tũrĩa ithu twagĩra arĩa matũyagia ndũgatware magerio-inĩ no kuonokio tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũraga tene na tene nĩ tũkũgatha mũno nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũhe ithuĩ twarĩkia kũiyũkia na maũndũ marĩa ma hitho mamũre irio iria cia roho na nĩcio iria cia mwĩrĩ na thakame ĩrĩa ĩ bata mũno ya mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũtũmenyithagia wega waku na ũtugi waku ũrĩa wĩnaguo igũrũ ritũ na atĩ tũrĩ ciĩga cia ma igwatanĩtio kũna na mwĩrĩ ũrĩa wa hitho wa mũrũguo na nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime ya andũ othe arĩa magwĩtĩkĩtie. Na ningĩ nĩ ũtũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio atĩ tũrĩ agai a ũthamaki waku ũrĩa ũtathiraga nĩ ũndũ wa kũwĩrĩgĩrĩra na tondũ wa maũndũ magĩrĩire ma gĩkuũ na gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwende Jesũ Kristo. Na ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie ithe witũ wa igũrũ ũtũteithie na wega waku o ta ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũikare oro rũmwe na ngwatanĩro ĩrĩa nyamũre na twĩkage mawĩra marĩa mothe mega marĩa ũtũthondekeire twĩkage mĩthiĩre-inĩ itũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ ũrĩa hamwe nawe na roho mũtheru arotĩo na arogocwo kũndũ guothe tene na tene amen. Nĩ ngwenda kũmũmenyithia ũhoro wa he mũkristiano witũ ũmwe wa itũra rĩa Njatha-inĩ na nĩ arahũrĩire thimũ hwaĩ na aramenyithia ũhoro wa gũtigwo nĩ brother yake nĩ etagwo mwarimũ anjĩra mũmwĩtaga mwarimũ na nĩ mwarimũ athomithagia Ndurarua primary ciarĩ ndĩ nĩ wamũmenya koguo ũcio nĩ akwĩrĩirwo nĩ brother yake arahũrĩire ũtukũ aranjĩra ũhoro ũcio na koguo nĩ wega gũkĩmenya kwao nĩ Mĩrũ that madam ahikĩte gũkũ Kiambu no aumĩte Mĩrũ na koguo nĩ wega gũkĩcakaya hamwe nake Ngai angĩtũteithia no wega kũbanga ũrĩa tũngĩhota gũkĩmũhoreria before akinyĩtie ihinda rĩu rĩa gũkorwo agĩ-travel. Na koguo ndeto ĩyo nĩ ndona ndĩmũmenyithie ũhoro wayo nĩgetha mũkĩmenye nĩ ũmwe witũ. Nĩ twarĩkia na koguo mũkĩrathimwo nĩ Ngai amũtongorie na amwĩke wega. PCC nĩ ngwendete gũcemania na inyuĩ twarĩkia immediately harĩa vestry no nĩ ndacoka ndaririkana he handũ tũrathiĩ fellowship. Koguo wona twathiĩ hau fellowship nĩ ngũmwĩrĩra ũrĩa ngwendaga kũmwĩra na no wega njĩkĩre hinya ũhoro fellowship cia matũra. Nĩ ndĩramenyithĩtio handũ marabanga magathiĩ kuona mũndũ mũrwaru ta zone no wega ona kũbanga tũkagĩa fellowship kwa mũndũ ũmwe ta zone nĩgetha tũgathiĩ tũgĩkĩranaga hinya na tũkĩhoyanagĩra no na tũkĩmenyanaga na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũmenyaga ona arĩa angĩ marĩ aitũ na nĩ magondereire tũkahota gwĩkĩrana hinya kũmokĩria. Praise the Lord. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Thank you. Tukĩrũgamei na igũrũ. Na rĩu nĩ ndamũneana kwĩ Ngai ũcio mwene hinya wothe nĩgetha Ngai ũcio amũtongorie, Ngai ũcio amwarĩrie ũtheri wake, Ngai ũcio atwarane na inyuĩ rĩrĩa mwĩ kwanyu mũciĩ akamũikaria na rĩrĩa mwĩ mawĩra-inĩ agakorwo hamwe na inyuĩ na akamũtuthũrĩra ithima, akamũhingũrĩra mĩrango na agatũma matanya manyu makinyanĩre ona mawĩra manyu namo matuĩke ma gũtherema. Ngai ũcio ahorerie ngoro cianyu. Arĩa anyu amwe marwarĩte Ngai ũcio aromahonia, aromahutia na ihutia rĩa mwanya. Tũkĩambararagia ũmwe witũ Mũngai ũcio tũĩ atĩ nĩ athire bũrũri wa nanja na nĩ akoretwo akĩrigitwo, tũkahoya Mwathani amũiguĩrĩre tha.
tukihoyaga ni undu wa Tabitha ucio uracokire thibitari na riu ni ararigitwo muslaikire ni akuma. Mwathani twamambararia onake kuri we. Jehova Ngai tukiambararagia ndungata ingi iria ikonie kanitha uyu na inikoretwo na mathina macio ma mwiri. O mundu ndamuneana kwi Ngai nigetha Ngai amuhutie na hinya wake wa urigitani, tondu niwe murigiti uria munene. Aria mehatiriirio ni mathina thiini wa micii yao, Ngai ucio aromeheria muhe thayo na uiguano na gikeno. Ninge Ngai ucio aromuhitha nigetha mutikana tharikirwo ni Saitani kana kunuhwo na njira o yothe. Riu mukiumagara mugamagare na wega ucio wa Ngai. Thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uikaragie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha muture mwendete Ngai ucio onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo mwathani witu. Na kirathimo kia Ngai ithe witu mwene hinya wothe, kia Ngai Muriu, kia Ngai Roho Mutheru gitwarane na inyue na kigiage mbere yanyu na thutha wanyu na gituranagie hamwe na inyue ona andu aria mwitaino nao kuma riu nginya tene na tene. Ngai murathimi wirathimagĩra ũrĩa kwenda na gũtirĩ ũngĩ kũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩ kũria kĩũria. Ngai murathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ rĩa ndarĩ mwende tarakeri-inĩ Jakubu wamũcũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha rĩa kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona e mũrege. Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Mwathani aroikara na inyue aikara na ngoro yaku. githiei riu na thayo wa Ngai na hinya wa Ngai mugatungatire Ngai ucio. Amen. Amen. Kwaya rwimbo rwa kuma Rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre managĩ na managĩ